Thutha wa thikũ nyingĩ cia mũingĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ gũkorwo ũgĩtetia nyongerera ya mathogora ma maĩ, thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ rĩu nĩ yeheranĩtie na nyongerera ĩyo, ĩkiuga marĩhi macio merũ makinyanĩirio nĩ kambuni cia maĩ hatarĩ ũmenyo wa thirikari ĩyo. As per the law, the only person who can give that letter is my office. It was given to all the companies and it was a letter of no objection to review, not to increase. So they could have reduced. They could have reduced. It was to review. Ndeto ĩno ĩrĩa yumbũkĩte gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ ciĩgiĩ maĩ na ũkinyanĩria, MCAs arĩa makũiyũirwo nĩ matũkũya nĩ mendire kũmenya itemi rĩa arũgamĩrĩri a thirikari cia kaũntĩ bũndi-inĩ cia kambuni icio cia maĩ. Bei matige gũthiĩ kuga nĩ WASREB yongagĩrĩra mathabu marĩa maratwarĩra WASREB rĩ, maramatwarĩra makamatwarĩra projections, makaga gwĩkĩra maĩ marĩa marateanga, magathiĩ magatwarwo maũndũ marĩa maramabĩba. Ithuĩ tũtirĩ na ũhoti wa kuongererwo maĩ tũrĩhe bei ĩ igũrũ, no twĩ na ũhoti wa kwĩmanyua tũhũ mangĩaga gũ na ithuĩ. Koguo ndĩreciria onao nĩ mabatiĩ meke mathabu ma naihenya, tondũ kũmanyua tũhũ nĩguo tũkuhĩrĩirie, tondũ ithuĩ tũtingĩiguithanĩria na tariff icio ciao cia igũrũ. The solution to the water issue lies within this house. And the resolutions that you are going to make are what can guide us to make, if it is 51, if it is even going back to the old tariffs. Minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya Nyĩrĩ Frederick Kinyua na maabithaa anene a makambuni ma maĩ makĩgĩa na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa mawoni marĩa metĩkĩririe nyongerera ĩyo ũrĩa monganirio. Talked about the public participation and whether it was properly done. To me, and this is something that I have communicated to the team, we could have done better. Na rĩrĩ, marĩhi merũ ma maĩ matanyĩtwo gũcabithio gatano ga kiumia gĩkĩ. MCAs aya marauga angĩkorwo matigereirio moko-inĩ ma mũingĩ, they will be on their own. Na ithuĩ turauga rĩu hagĩkinya handũ andũ aitũ nĩ mahinyĩrĩirio mũno, nĩwona nĩ mahingĩirwo andũ 30% ya andũ mahingĩirwo maĩ, ĩyo nĩ rĩti nene mũno. Makĩenda gavana Mutahi wa Kahiga kwĩyumĩria na kũruta mũrũgamo wake ndereti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.